Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 10 kuma kamũhari ka 27 nginya 32. Gũtĩĩa Mwathani gũtũmaga mũndũ ongererwo matukũ. Ĩndĩ matukũ ma ũrĩa mwaganu nĩ kũnyihio manyihagio. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa athingu kĩmakinyagia gĩkeno-inĩ. No mwĩhoko wa arĩa aganu no tũhũ mũtheri. Mwathani nĩwe mwĩgitio wa arĩa ehokeku, na arĩa aganu nĩ kũnina amaninaga. Mũndũ ũrĩa mũthingu egũtũũra ehandĩte ki, no ũrĩa mwaganu nĩ kweherio akeherio thĩ. Mũndũ mũthingu aragia o maũndũ ma ũũgĩ, no mũndũ wa maheni nĩ agakĩrio. Mũndũ mũthingu aragia o ndeto cia kwendeka, no mũndũ mwaganu aragia o ndeto cia gũthĩnia andũ ngoro. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Facebook, Instagram na YouTube twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video nyingĩ citũ kũu. Ũtũraikĩre, ũtũkomentire na ũshare, na makĩria mũno ũtuĩke wa kĩrathimo, ũtũsubscribe. Nĩ wega mũno.